kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe njambĩtie na kũrora nĩ karĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria na ĩgatarĩria na njĩra ndikĩru mũno maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũhetwo ũritũ karatathi ka mbere ga gatandatũ page 7 na page ya 8 na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Reign of Anarchy ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ tuonete maũndũ megiĩ wagi wa ũtĩi wa watho gũkũ bũrũri-inĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũhana tarĩ bũrũri ũtarĩ watho nĩ tuonete maũndũ ma magigi magĩkĩka nĩ tuonete bũrũri wa Kenya ũkĩhana tarĩ gĩtumĩro kĩa macangiri gũkũ nokuo tuonete njangiri igĩthiũrũrũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa bũrũri ũyũ wa Kenya igetheca andũ na tũhiũ ona njangiri cigacoka igeka maũndũ mũthenya barĩgi citagũtua matuka ona igacina kũmwe na kũmwe maũndũ maya magekĩka njangiri hanĩte karĩ kumagario nĩ abithaa borithi kana hihi borithi maikarĩte maũndũ-inĩ maya mothe magĩthiĩ na mbere makoneka maikarĩte meroreire ona rĩmwe gũkoneka borithi megwatanĩro na mena ũrũmwe na aya maretwo macangiri kwĩna guoya atĩ maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũkana ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũria maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere nekoiga gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo ngathĩti ĩno rĩga maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na njangiri atĩ irabangwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mbere no maũndũ maya marabangwo nĩ ũndũ wa siasa cia mwaka wa 2027 hena guoya atĩ nĩ gũkahũthĩrwo maũndũ ma mbara nĩ gũkahũthĩrwo maũndũ ma ũcangiri ta ũyũ nĩgetha andũ magacoka gũtuĩka nĩ mahurunjwo na nĩgetha matikanacoke kwĩyumĩria gũikia kura gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ nĩ maũndũ manekwo hĩndĩ ya tene hĩndĩ ĩrĩa wanaigua atĩ mbara nĩ cioimĩra hĩndĩ ya ithurano maũndũ maya mothe marekwo nĩ ũndũ wa 2027 kũringana na ngathĩti ya The Standard tondũ mũngĩkĩigua nĩ kwagĩa mbara nĩ mwarekerio goons iciretwo njangiri nĩ kuga andũ no mage kuma gũikia kura ngathĩti ĩno iga maya nĩmo maũndũ marĩa marabangwo ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 scandal of stolen free school funds ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mbeca cia mũbango wa ũteithio wa mathukuru wa gĩthirikari ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhimbĩtwo mbeca ikarĩ o tau na gũkoretwo nĩ andũ ta General ũrahithũririe maũndũ maya mothe gũkoretwo na thukuru ghost schools thukuru gũtarĩ na ngathĩti ĩno roiga atĩ Auditor General arathire maratathi-inĩ agakora kwĩna thukuru no mathiĩ macinani mathiĩ gwetha thukuru ici matiraciona ici nĩ thukuru ikoretwo igatũmĩrwo mbeca o mwaka na nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe makĩria ma ciringi birioni 3.5 nĩ ihorokeire thukuru igatũmĩrwo mbeca arutwo magacoka gũtuĩka nĩ matũmĩrwo mbeca iria ciĩtagwo cia capitation no nĩ arutwo gũtarĩ nĩ thukuru gũtarĩ mabirioni magatũmwo thukuru ciĩ maratathi-inĩ ma gĩthirikari wathiĩ kũrĩa kũrora ona gũtirĩ kwagĩa thukuru ta ũcio mbeca ikarĩo na njĩra nene mũno no ririkane maũndũ maya magĩthiĩ na mbere mbeca cia mathukuru marĩa rĩu kwĩna ciana mathukuru marĩa ma view mbeca gũtikoretwo cikĩigana thirikari ĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 100 rĩa 17 mbeca ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo mathukuru ngathĩti ya People Daily Kenya's political fox boxed na ngathĩti nĩ kuga ĩroiga atĩ njũhĩga ya maũndũ ma gĩsiasa William Ruto nĩ eragwo atĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno maũndũ ma gĩsiasa no rĩu maũndũ make nĩ kũroneka nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha Kenya nĩ mambĩtie gũkorwo mena mwambũrũrũko ũtarĩ wa kawaida Akenya ona matirenda gũkorwo makĩigua maũndũ make mũno maita maingĩ nĩ marĩa aragia na andũ magacoka gũthiĩ nginya nenda-inĩ gũthirĩkia mĩario yake no mũno makĩria Akenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ maingĩ makoretwo makĩirwo nĩ maũndũ ma maheni maũndũ marĩa andũ metĩkagia kahinda karĩ ho mbere andũ meragwo makahũra rũhĩ na makoiga nĩguo nĩ tũgekĩrwo maũndũ maya mothe andũ thikũ ici anga nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ maya mothe andũ nĩ marakorwo makĩarahũka na makoiga mati maũndũ maya nĩ maũndũ ma maheni maũndũ ma President William Ruto makoneka no marathiĩ na mbere na kũritũha macio nĩ mawega ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tole iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ĩno roiga Kenya maraikara mena guoya na Kenya maraikara mena hahũ tondũ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka na maũndũ marathũka oro mũthenya kwĩna maũndũ megiĩ wagi wa ũtĩi wa watho maũndũ ma wagani na maũndũ mangĩ me magigi marĩa marathiĩ na mbere na kwĩkĩka bũrũri-inĩ na maũndũ maya nĩ kũroneka wega atĩ nĩ maũndũ marekwo nĩ andũ mahetwo hinya wa gĩthirikari na oho maũndũ maya ma waganu magetĩkĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa gĩthurano rĩu gĩtigĩtie kahinda ta ka mĩaka 2 na rĩu nĩ kũroneka wega gũtarĩ na nganja atĩ waganu na ũcangiri ũyũ wĩkuo toguo
oguo uyu ni undu mubange biu nigetha ngui ikacoka gutuika ni ikahuthirwo gukiria andu hihi kana gukomereria andu aria maroneka matari mwena wa githirikari muno kuratuika ati maundu maya ma ngui mahota gukana huthika nigetha andu aria maroneka kai magathie guikia kura mataroreirie aria me thirikari-ini andu acio magacoka gwikirwo hahu nigetha matikanoime gukorwo magiikia kura. Oho mubango ungi wiho haha ni uroneka biu ni mubango wa gucikithania muingi nigetha Kenya mokanire na Kenya na nigetha kugie na njukaniriro cia mundu na uria ungi. Maya ni maundu marabangwo, maundu mothe maratindikiririo nigetha kugie na haro ta ici, na mubango ungi ni wa kwenda kugie na hutataniro cia kinduriri. Nikio haha uraigwa maundu maya mothe magicoka kwirwo ati ni maundu maratindikwo ni ruriri rumwe. Haha kiria kirabangwo ni uria ruriri rumwe rungicoka gutuika ni rugukirirwo kana rukorwo rukiamukwo kana hihi ona nduriri ikorwo ni igukanirira. Maundu maya mothe ni maundu marabangwo na ni maundu makiha muno tone maundu mangigicoka gwakania bururi wa Kenya. Ngui ici ciothe ngatheti no raiga ati kubangitwo ri gacoka gutuika ni ikahuthirwo nigetha andu icigo-ini imwe matikanahote gukorwo mena ucamba wa kumira nigetha makorwo magiikia kura. Ni undu wa gwiciriririo hihi andu aya mangikoimira guikia kura ni magakorwo magitua itua thengia wa itua ringi riria ringikorwo rikiendwo kana no matua itua makiria ma itua riria ringikorwo rikiendwo. Ni kuri icigo imenyekete uria igaikia kura mwaka-ini wa 2027. Maundu maya monekaga o kabere na aria me thirikari-ini ni moi maundu uria maikaire na mubango ni gutigirira ati ni gukagia ngui icigo-ini icio imwe iria iramenyeka uria igaikia kura nigetha andu icigo-ini imwe ta ici matikanahote gukorwo makiumira gukorwo mari aikia kura. Koguo guoya ni ugacoka kuhuthirwo ta itharaita nigetha andu matikanagie na ucamba wa kumira guikia kura. Maundu maya ma ucangiri marekwo muthenya barigici kumwene makuratuika ni maundu marekwo borithi me hau meroreire na borithi ona rimwe makoneka makiumagaria aya mareka maundu maya. Ti mundu umwe ti andu eri manatharikirwo ni borithi kana matharikirwo ni njangiri. Borithi me hau na matieke undu ona ti biacara imwe ikoretwo ikiiywo na igacoka ikonohwo na borithi makoneka mario hau matari na bata wa kuheana ugitiri. Nikio ri gutari na nganja oro ciothe ciigie mubangi wa maundu maria marathie na mbere ma ngui na maundu ma ucangiri. Na nokio riu kwina guoya munene ati thirikari ni yambiriirie gwika maundu maria magitwo ni maundu matari ma uhuthiri wa watho kana maundu ma nae. Na guoya uria munene wi haha makiria ni ati ici ni ndeto ciahota guthii na mbere na guthuka muno makiria uria turathii na mbere na gukuhiriria githurano. Thirikari ni ikoretwo ikiuga ati ni uria andu aria marabanga maundu maya ma ucangiri no thirikari igithia na mbere na kuguo uguo gutiri mundu uri wanyitwo maita maingi gukoneka ni miario irario oro uguo nigetha ndeto ici ikorwo ni ikuhithanio. No ndu uria muhuthu biu wa kuhitha ndeto ni gwika undu ugacoka ukorwo ta andu aria angi ugacoka ukoiga maundu maya no gutigirira ni makinyirwo kiundu giki giothe andu metereire he undu gwikwo gigacoka gutuika ni kiariganira. No maundu maya mara huranio uguo kana makahuranio na njira teno tondu ni maundu marabangwo na ni maundu marendwo makorwo magithie na mbere. Ngui ici ciothe na maundu maya ma uthukangia wa biacara ikoretwo muno ikioneka gicigo-ini kia Nairobi na gicigo-ini kia Mount Kenya. Ici ngatheti no raiga tongo yoro guo uyu ni mubango bangitwo na ni mubango hetwo hinya ni andu me thirikari-ini. Ona ni kumbukite ati biacara iria igutharikirwo giki ni kiundu gikoretwo gigibangwo na gikabangwo ro mbere. Koguo ni biacara ciorotetwo na gugacoka kumbuka o wega kabere ati ici nicio biacara iria igatharikirwo na nikio urona biacara icio igitharikirwo na maundu maroneka mena mubango. Biacara ciothe iria iratharikirwo kuratuika ati ciana bangirwo ro kabere na cibangagirwo nigetha ndumiriri ya giuteti ikorwo igitumwo neno ni ndumiriri ya giuteti ikoretwo ikiendwo ikinyire andu amwe. Video imwe ya kiha ni ironanirie mutumia witagwo Annabel Wanjiku mwene supermarket yetagwo County Supermarket. Uyu ni mutumia onanakanite na maithori akiuga uria araikarite twiroreire atari na wiki biacara yake ya ciringi milioni 200 igituo tuhu wa tuhu hindi ya mirurungano iria iriga ya Sabasaba. Wanjiku ni oigite ati kiona hinya wake wa miaka 27 wothe ni waitirirwo thi na muthenya umwe na akiuga muturire wake wothe ni tawoyo wanangirwo thi oro uguo arigagwo ni arore nako. Ona Wanjiku ni arigagwo gitumi gia kugerwo ngero ino yothe tondu we ndari eigirania na maundu ma giuteti. No aguthagwo nigetha ndumiriri ya giuteti ikorwo igitumirwo andu amwe na hihi no ni ndumiriri yendagwo ikorwo igikinyira andu gicigo-ini kia Mount Kenya. Na ti supermarket imwe yake ciabangeirwo honge ithatu cia supermarket ino yake yetagwo County kure mwena wa Mwea. Charles Jiro Kaforo kana Mkombozi uyu ni ungi wabangirwo. Mkombozi niwe mwene Nice Digital City. Ino ni biacara akite kahora na njira ya kwiima kahindi-ini ka miaka 40. Biacara ino yake onayo ni atharikirwo na kindu giothe gikiiywo. Onake eroreire maundu maya mothe atari na wa gwika tondu andu aria matharikagira biacara yake ndangiahotire kumaiguithia giki kiari kirindi kinene oma. Kuria mwena wa Meru Maguna Supermarket ni atharikirwo indo ikiiywo na kiria giatigarite gigicoka kumudio mwaki. O guku Meru ngatheti no raiga
biashara ingĩ mũgwanja onacio nĩ ciatharĩkĩirwo na igĩthũkangio biũ gũkũ guothe ũrĩa ũrorotwo no mũndũ ũmwe tu na nĩ thirikari. Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigĩte Akenya ti andũ akĩigua, Akenya nĩ andũ ogĩ na andũ a Kenya nĩ moĩ gũthoma mebahasha, andũ a Kenya nĩ moĩ gũthoma ndeto na korwo tatha gũkĩrĩra thirikari. Ndĩndĩ nĩ aroigĩte atĩ arĩa mabangĩirwo ngero ĩno yothe ti andũ angĩ no gĩcigo kĩa Mount Kenya na Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee. Akoiga ĩno nĩyo ĩtagwo state terror, atĩ thirikari gũbangĩra andũ aya ũtharĩko nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyarira andũ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Peter Kagwanja nĩ afitha wa kuma kwa Africa Policy Institute aroiga Kenya tayari thĩinĩ wa kĩrĩa areta low intensity civil war, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ mbara-inĩ no nĩ harĩa mbara ĩno ĩtarĩ roimũkana biũ, na aroiga haha tũrĩ nĩ handũ horu mũno na nĩ handũ ũgwati, tondũ mbara cia biũ no icoke ihana kaĩ gũtuthũka kanona no gũthiĩ gwakane na kũhane ũrĩa kwanahana mabũrũri marĩa mangĩ managĩa ngũĩ na mabũrũri macio magacoka gũtarũkanga gĩa biũ. Tayari ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ nĩ kumĩrĩte ikundi cia wĩgitio iria citagwo vigilante, ikundi cia wĩgitio na kũndũ ta kũrĩa Kagio mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ ũkinyĩte handũ magacoka gũcokanĩrĩra na andũ makanyitana nĩgetha makorwo makĩgitĩra. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ marona matirahota kũgitĩrwo nĩ thirikari, na andũ gũkũ mwena wa Kagio arĩa manyitanĩte nĩgetha megitĩre nĩ maranyitĩte andũ erĩ, na andũ aya maranyitĩtwo nĩ maretĩkĩrĩte atĩ nĩ agĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa mũngĩki, na andũ aya makĩnyitwo kũratuĩka atĩ maranyitĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa marabangaga tharĩko. Mũingĩ gũkũ mwena wa Kagio ũroiga atĩ wathondekire ikundi cia kwĩrangĩra nĩ kuona matirĩ na mũrangĩri, nĩ kuona thirikari ndĩngĩhota kũmagitĩra. Kũrĩa mwena wa Juja, Kiambu, ahũri a biacara nĩ mathondekete gĩkundi mareta Jumuiya ya wafanya biashara wa Juja. Onakĩo gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kwĩgitĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ ta maya, na maroiga nĩ megũkorwo makĩgitĩra indo ciao. Maũndũ maya mothe nĩmo marendwo makorwo magĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũretwo John Maina wa gĩkundi gĩkĩ ndoiga kĩretwo Jumuiya ya wafanya biashara wa Juja nĩ aroiga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magetĩkĩra kũhobanĩrio nĩ njangiri cia kũrĩhwo, na koiga mekwĩgitĩra gĩa biũ mahũthĩrĩte kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo menakĩo. Maũndũ ta maya no monekanĩte gũkũ Nairobi, na haha kwanja nĩho ũgwati ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na ngathĩti ĩroiga ũgwati na mwanangĩko wa bũrũri wambagĩrĩria ta haha. Maũndũ marendwo makinye gĩkĩro ta gĩkĩ nĩgetha andũ moe matharaita mahane rĩu kamekwĩgitĩra. Nairobi, ngathĩti ĩno roiga gũkoragwo na business district 12 na o district nĩ ĩrutĩte mbeca cia wĩgitio. Mũndũ ũmwe wa thĩinĩ no ndarenda kũgwetwo rĩtwa nĩ aroiga atĩ kũhĩndĩ biacara makĩria ma 3,000 iria rĩtwo irute o biacara ciringi 1,000 na mbeca ici mareragwo marute iria cia wĩgitio. Mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamali nĩ aroiga thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩremetwo, na mũno haha nĩ arokĩrĩra rũhonge rwa NIS nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya harĩa bũrũri ũrĩ na mamenye bũrũri ndũrathiĩ wega. No kĩeha nĩ atĩ maya maũndũ marekwo na megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkĩrĩria, tondũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra maũndũ maya marenda ndeto ici thĩinĩ mbere na kwĩha. Kũrathũka o mũthenya, mĩario ya gũcina bũrũri nayo ĩrario oro mũthenya, na rũhonge rwa NCIC ngathĩti ĩno roiga mĩario tene wekĩario rũhonge rũrũ no gũkira rũkirĩte. Mũndũ ta MP wa Tietũ wĩtagwo William Kamket nĩ ũkũririkana nĩ oigĩte ũrĩa gũkorwo akĩrehe njangiri ĩkorwo ĩkĩgeragĩra gũkũ Nairobi, na bado ona kĩũria nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ũrio nĩ mũndũ. Korwo nĩ MP hihi wa mũng'ethanĩro ũyũ na ngere mũnyite no Kamket nĩ mũruna wa hakuhĩ wa President William Ruto, ndarĩ ũrio kĩũria, ona oigĩte nĩ ekũrehe njangiri ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra andũ gũkũ Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩkorwo ta mũndũ wĩtagwo Moses Kuria, ũyũ nĩ ũngĩ. Moses Kuria kũratuĩka akoretwo akĩandĩka maũndũ tarĩ ma gwakia mĩaki ya ũcogeri. Kuria nĩ aroigĩte atĩ nĩ atigĩte wĩra ta mũtari wa President William Ruto, no Akenya aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ gĩbindi kana kĩrĩa gĩtagwo political theatre, nĩ sarakasi. Kuria nĩ acenjetie mbica yake ya muonekano ĩrĩa ya Twitter ĩrĩa ĩtagwo ya profile picture, mbica ĩyo nĩ acenjetie, na ndeto ĩroiga atĩ Kuria acenjetie mbica ĩyo yake ya profile ya Twitter agekĩra mbica ya Mwai wa Kibaki nĩgetha agerie kũiguithia kana agerie kũhenia mũingĩ atĩ nĩ eheranĩtie na agacoka kumana na thirikari ya Kenya Kwanza biũ. No mũndũ wa thĩinĩ, mũndũ wĩ maũndũ maya mothe, mũndũ wĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũyũ nĩ araria na akahithũrania ndeto na akoiga atĩ Kuria arĩ o thirikari-inĩ thĩinĩ, na aroiga atĩ na gĩthũngũ nĩ deeply involved. Mũndũ ũyũ wa thĩinĩ nĩ aroiga atĩ Kuria nĩ Akenya arathakĩra hakiri, na atĩ Kuria nĩ mawĩra mangĩ mahithanie akoretwo ahetwo, kana nĩ mawĩra rĩu ahetwo mangĩ thengia wa mawĩra marĩa ararutaga na mawĩra marĩa Kuria ahetwo nĩ mawĩra mahithanie. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ nĩoĩ mĩcemanio ya thiri ĩrĩa Kuria akoretwo nayo, na akoiga mĩcemanio ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩkeka kũrĩa mwena wa Kitengera. Kuria ũrĩo nĩ ngathĩti ĩno aroiga atĩ atigĩte wĩra wa gĩthirikari nĩgetha akarute
mawira make personal kuria oro riwe wabici-ini nianatindikaga akigathika ndumiriri cia mahahura na ndumiriri ino ironekaga ni ndumiriri cingiakia miaki bururi-ini wa Kenya. Ndumiriri-ini imwe kuria nioigite ati mwaka wa 2027 gutigakorwo na githurano, ona ni athiaga akahutiriria koiga ati William Ruto no athie na mbere na wathani nginyagia mwaka wa 2032 gutari na githurano. Ndumiriri ino ingigikorwo i mungaru wa gatiba no ririkane ino ni ndumiriri ingigikorwo na uhoteku wa gwakiriria miaki bururi-ini. Ndumiriri-ini ingikuria akigathiriria andu athi katire kung'athanira na njangiri kana iria cietagwo goons ni aroigite this is civil war, aroigite ino ni bara irathie na mbere ya thiini wa kibururi. Ndatigaire hau akiandika ndumiriri ingi na he mundu igaga ati no orage na igaga ati mundu uyu no nginya amurage agiko mundu ni aguthi na mbere na gwikira andu arigaga ni andu ao hatikaini. Agicoka riu ningi akira andu gicioni kia Mount Kenya moime na mabanga ati moime na na mecinga na moime na miuthi nigetha megitire. Ririkana uria tukugite na hau kabere kwina mubango wa gutigirira andu ni mokanirira o enyewe, ruriri ni ruokanirira na ruriri ruria rungi. Mibango yothe ino iricoka gutucokereria kana gututwara njira-ini ya ngui. Kuriona akega gatheti no raiga ndari orio kiuria ni mundu thengia wa maundu maya mothe akoretwo akiandika. Ungi nake ni MP wa Belgut witagwo Nelson Koech, ona angi ateti meka rundu aria maragwetwo ni gatheti ino. Ateti aria othe mararia miario ino ya bara na miario ya gucogera ngui ni makoretwo makiuga maundu maria marabangwo ma uici wa githurano. Mutino uria wi haha ni ateti tu a githirikari. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni aroiga ati Kenya i handu horu, Kenya ndiri handu hega, tondu andu aria menyitire hinya wa githirikari ni kuhita mehitite makoiga matingienda gukorwo makirekithio hinya wa githirikari, na nikio ni megwika maundu mothe na maundu matari ma kiwatho nigetha mathie na mbere na guikarira ite ciao nene. Rigathi ona ni aroiga ati aria maroneka mehiteirwo muno ni andu a ruriri rumwe na koiga ruriri ruria rwihiteirwo haha ni ruriri rwa Ugikuyu. Turi o hau ni kuri andu gwiciririo ati wagani uria wothe urathie na mbere ati ni wagani utari mubange. No ataramu na aria mohegirire maundu maya maroiga aca maya ti maundu oro uguo. Uyu ti uhoro ati wa muingi gukorwo wina mathuguta ati muingi wina marakara ni undu wa maundu ma githirikari, tondu marakara gutiri handu marokanirira na ucangiri na gutiri handu marakara marokanirira na uthukangia wa indo uria ukoretwo ukionekana na muno gicigo-ini kia Nairobi na gicigo-ini kia Mount Kenya. Ataramu magoiga maya ni maundu mabange na ataramu makaruta mukanda murito haha. Ni kuratwika ati maundu maya mothe marathie na mbere ati ni maundu marikiru muno na maundu mabangitwo wega muno na mubango ni umwe tu ati ngui ici ni igacoka kuhuthika gwikira andu guoya icigo-ini imwe nigetha andu matikanahote gukorwo makiumira makorwo magiikia kura. Oho ni kumbukite ati uyu wothe ni mubango wa githirikari na ati haha thirikari ya Kenya Kwanza irahuthira maundu maria mekagwo ni thirikari ya Moi hindi ya miaka ya kanu, miaka ya 80s na miaka ya 90s, na ona maundu macio ma Moi matiakinyite haria tukinyite. Maundu ma muthenya wa umuthi maria marekwo ni maundu marikiru na maundu mathukanu muno, ona kwina guoya munene kuringana na ataramu ati haro na ngui ici andu marona giki ni kionjo. Mubango uria wi haha ni bara na ngui gutwarwo gikiro kingi na gikiro kingi kinene muno tugikinya mwaka wa 2027. Gatheti ino raiga ngui ici urona ni igukinyio ikiro-ini iria gatheti ino neta alarming levels, ati ni tugukorwo tukiona maundu maya magithie na mbere na kwihirira, tondu maundu maya marendwo makorwo magikinyanira na makorwo mathukite muno tugikinya mwaka wa 2027. No haha hena undu thirikari irariganirwo. Andu aria me Kenya muthenya wa mothe ti aria mari ku hindi ya Moi. Hindi ya Moi uririkane andu matuire ndumaini mohoro matiakinyagira andu. Hindi yo ningi uririkane maundu maria thirikari yabangaga ni maundu maria mekagirwo ndumaini. Thikũ ici maundu matirahithika. Thikũ ici ugika maundu ni maracoka kwanikika na njira ya raithi. Wa keri kuhuthira maundu ta maya ma bara na ngui ati nigetha ukiria andu kana hihi nigetha ukinyia andu handu matangihota gukorwo makiaria. Giki ni kiundu kingicoka ningi guthuka na gigucokerere we ari we mubangi wa maundu maya mothe. Gatheti no raiga uhoro thiragira itheru-ini ni tuonete hindi ya mirurungano uria ni raithi muno gucina bururi na uria maundu mangicoka gutwika ni mathuka. Professor Peter Kagwanja ni andikite ibuku ritagwo Killing the Vote. Ibuku-ini riri Kagwanja ni oigite uria bara ihuthagirwo ta itharaita ria giuteti na bara uria ihuthagirwo gwikira andu guoya na kumakomereria nigetha matikoimire micii yao gukorwo magiikia kura, na kumwe bara ikahuthirwo nigetha aikia a kura mahahurwo more moime kuria maikagiria kura. Koguo giki ni kiundu kibangagwo nigetha andu kuria meandikithite ta aikia a kura macoke gutwika ni moima hindi ria maga kuikia kura.
hihi uri utegukenda makoro magikia kura mundu cagacoka gutuika ni ahotana nikio mwaka wa githurano gukoragwo na mbara kana gwakoragwo na mbara rimwe ni gwatuikaga ati ni mbara cia iruka ringi ugacoka ukaigua ni mbara cia migunda kwana korwo na maundu macio mothe kuma mwaka wa 1991 mbara ciakoragwo kuo na njira nene kuma 91 nginya mwaka wa 1996 andu ngiri ĩmwe na magana matano ni moragirwo na ngiri magana matatũ makĩingatithio mĩciĩ-inĩ yao kũrĩa mwena wa Rift Valley tuguka githurano kia mwaka wa 1997 ningi no gwacokire kumĩra mbara andu igana rĩmwe makĩũragwo na ngiri igana rĩmwe magĩcoka kũrutũrũrwo kũrĩa maikaraga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mwaka wa 1998 Rift Valley oro rĩngĩ nĩ kwagĩire na mbara ngathĩti ĩno raiga ici tiarĩ mbara oro ũguo nĩ mbara ciabangagwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩthurano oho nĩ ũrona ũnyamũ ũrĩa wĩ haha atĩ andũ ta ngiri igĩrĩ nĩ mekũragwo na mathĩnjwo oro ũguo nĩgetha guoya ũtheremio na nĩgetha kũgĩe na hahũ nĩgetha andũ maingatithio nĩgetha matigaikie kura kana arĩa angĩ arĩa matekũingatithio maikare nyumba oro uguo tu mategwitikira gukorwo makiuma gwikia kura uteti uyu niguo watumire guthondekwo ikundi ta Jeshi la Mzee gikundi gitagwo Chinkororo kuria mwena wa Githii Amachuma Sungusungu Agola Musubiji odumwe na ikundi ta cia Mungiki ikundi ici ciothe ciathondekagwo nigetha maundu maya magi uteti macoke gutuika ni makinyanira na Githii na mbere na kumurika maria me ngathĩti ĩno ririkane bengi ya NCBA ni bengi ituikite fully digital ĩno ni bengi ungihota gwika maundu mothe uri o hari uri Githii na mbere na ngathĩti ĩno kagwanja ndeto ĩno neno igati afangia ndeto ĩno marabanga ndeto ĩno moi wega ũrĩa maũndũ maikaire na hakira kiratũma maũndũ maya mothe mabangwo nĩ maũndũ megiĩ mwaka wa 2027 kagwanja he ũndũ ũngĩ wa bata aroiga atĩ kũrabangwo ndeto ĩno yothe tondũ gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya mũndũ ndahotaga kana akahotwo mũthenya wa gĩthurano aca gĩthurano kĩambagia gũbangwo mbere gĩthurano mũndũ ahotaga kana akahotwo o mbere rĩmwe mũndũ ahotanaga mwaka ũmwe kana ona mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano na rĩngĩ mũndũ ahotagwo mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano koguo maũndũ ma gĩthurano matiĩkagwo na matihotanaga kana mundu akahotwo muthenya wa githurano maundu maya mabangagwo mbere nikio kwina mathugunda maria metagwo ma vote manipulation na bara ni ithugunda rimwe rirahuthirwo na bara ni ithugunda rimwe rirabangwo muhiano nigetha kura ndigaikio kundu kuria kuragwetwo ni ngathĩti no kwina muhiano ta kundu ta kuria Korogoco bara ya gengi ya ndũrĩrĩ no ibangwo no gũbangwo gengi ya Gĩgĩkũyũ gucoke gũtuĩke atĩ gengi ya Gĩgĩkũyũ nĩ irahũrana na gengi ya Kĩnjaruo kũu nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na wagagu ta ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkorwo akiumaga gũtuĩka atĩ nĩ egũikia kura yake gũthiĩ Kariobangi na kuo kũbangwo kĩũndũ kĩngĩ ta gĩkĩ o rĩngĩ na kuo kũu kwage mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo rĩ kuma gũikia kura kwaga gũikio kura nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũreciragia githuro gicigo kiu mundu ucio ni akigunika ngathĩti ĩno roiga atĩ yuthi ya gicigo kia Mount Kenya atĩ tio matharĩkĩire biacara cia andũ ao yuthi gicigo kia Mount Kenya matikinyĩtie ũrimũ hau matingĩũka gũtharĩkĩra biacara cia aciari ao kana biacara kũrĩa andũ ao marutaga wĩra ngathĩti ĩno roiga o ũndũ ũmwe tu atĩ ti arĩa me mwena wa gĩthirikari gicigo kia Mount Kenya nĩo mabangire ũrĩa njangiri cigũkorwo ikirekio nĩgetha cieke maũndũ marĩa mothe mekirwo na nĩgetha guoya ũhunje gicigo kia Mount Kenya ithugunda harĩ rĩarĩ rĩmwe Mount Kenya gũkomererio na Mount Kenya gũkorwo ĩkĩigwo ĩna guoya na Mount Kenya kũigwo ĩthunanĩire na nokĩo biacara yothe ĩtharĩkĩirwo nĩ biacara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩno nĩ ndeto ĩrikĩirio mũno nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ũrĩa maũndũ maya ma ngũĩ marabangwo na ngathĩti ĩno roiga maũndũ maya matirabangwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩ maũndũ marabangwo nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩgetha hihi andũ matikanahote gũkorwo magĩikia kura kana nĩgetha andũ makomererio gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga ũhoro wa mũtu wa ngima wĩtagwo Nice Extra Premium mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũyũ nĩ mũtu mwega na andũ othe a family na mũtu ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ wongereirwo minerals na ũkongererwo vitamins Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea wathiĩ etia mũtu ũyũ tondũ mũtu to mũtu na no mahũrĩre thimũ kana angĩkorwo nĩ wenda gũkorwo wĩ na mũtu ũyũ namba nĩ 0729 661 Rĩu bei ya betro na ndithero nĩ yongereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno kuga atĩ bei ya betro ningĩ nĩ haicĩte na ikĩro ciĩrĩga kuonwo hakuhĩ mwaka ũmwe mũthiru betro yongereirwo na hakuhĩ ciringi 9 tondũ yongereirwo na ciringi 8 na thendi 99 ndithero nayo yongereirwo na ciringi 8 na thendi 67 na maguta ma tawa makongererwo na ciringi 9 na thendi 65 haha Kenya nĩ kuonania nĩ megũgĩcua tondũ nĩ kuga thogora wa ũkui nĩ ũkwambatĩra irio nĩ ũkwambatĩra indo iria ithondekagĩrwo
githagirwo iganda maundu ma ndithero igwa ne mahutio no ri hutia maundu ma thitima ni kuga indo icio ciothe cia guthondekerwo iganda ona cio mathogora macio ni megwikora makiambatira Kenya ni mokirire IPRA ni undu wa itacokia riri makiuria formula ire huthagirwo ni iriku tondu kuonekaga wira wa IPRA tari hindi ciothe gukorwo magiethera kambuni cia wendia wa maguta vaida ya iguru lita ya betro ri guku Nairobi ni ciringi igana rimwe ria 86 na thendi 31 ndithero nayo ni ciringi igana rimwe ria 71 na thendi 50 IPRA yo nerageria gwetetera na IPRA ni kugero igati bei ya urehi wa maguta guko bururi ni thiete iguru ati na nikio makoretwo makiongerera bei no ni kurariga ni kirathie na mbere tondu bei ya maguta thoko-ini ya thi ni gucokete thi kuma dora 72.6 oro ifufa kana barrel mweri-ini wa Mei nginyagia dora 67.7 mweri-ini wa June bei ya kimabũrũri ya betro ni gucokete thi no guko bururi-ini irongererekeire na makiria ma ciringi 8 ndindi nyoro aroiga ngano icio ciothe ya Kenya maraheo ati bei ya kurehe maguta ni koretwo iri iguru aroiga icio ni ngano cia marimo na ndindi aroiga magoti maingi na maria mongereirwo nimo matumite bei ino ya betro ikorwo igithii iguru hari ciringi icio ndagweta ciringi igana rimwe ria 86 hari lita ya betro 44% ya mbeca icio ni magoti mongereirwo lita ya betro kana magoti wongerera magoti lita ya betro bei ikoragwo igithii iguru hakuhi double ucokeri wongerere vaida kana mbeca iria cigwikorwo iri faida ya andu aria makiendagia maguta matirige maguta buri kogo wongerera magoti ucoka wongerere mbeca ciao niho riu turakinya haria tugikinyite muthenya wa muthe tathikiriria lita ya betro igikinya bururi wa Kenya ikinyaga na ciringi 81 ikinyaga na ciringi 81 lita yo ya betro yakinya guko bururi na ciringi 81 thirikari ikoya lita yo ya betro ikongerera mbeca ciayo ciringi 82 ririkana igoti ria road maintenance mwaka muthiru riongereirwo kuma ciringi 7 nginyagia ciringi 25 oro lita na hindi yo ni lita-ini ya dithero na gicoka rikiongererwo nginyagia ciringi 18 hari lita ya betro oho ndindi ni aroiga ati thirikari ni yahuthirire igoti ria ritagwo ria road levy rire ni riahuthirirwo ta collateral nigetha thirikari ikombe ciringi bilioni igana rimwe ria 75 no ndindi agacoka ko igondo ngi wa kumakania ati ciringi ici ndagweta cia kombirwo 175 billion cia kombirwo na igoti ria road levy rikuhuthirwo ta collateral ati ciringi icio bilioni igana rimwe ria 75 ona itire thiini wa rekodi cia mathiri ma kibururi na ndeto ino ona ndiaheanirwo rutha kuria bunge ino ni ndeto ino tatwarirwo bunge maundu macio mothe makagia kiriga ngiuka kurikia na maria me gatheti ino ya The Standard. Minister wa Interior Kipchumba Murkomen niokerire magoti no mathani mathira reke twambe tutigane na ucio twambe tuhutie rugano ruru rwa gatheti ya The Standard. Riu Auditor General ni ahithuranitie uici wa kumakania na agacoka akoiburania uria thukuru 33 non-existent thukuru gutari ikoretwo ikiamukira mbeca uhindira thukuru icio rire ni undu wa wagi wa mbeca gwituika thirikari ni yagite gutuma ciringi igana rimwe ria bilioni igana rimwe ria 17 ici ni mbeca ibati gukorwo igitumira mathukuru thirikari ni regete gutuma mbeca ta icio Auditor General akonania uici wa ikiro cia kugegania gikiri kiuru gia kugegania muno thukuru gutari arutwo gutari ni makoretwo magitumirwo mbeca report ya udhudhurio uyu ni riboti ya mwanya ria tamenetio mbere ya kamiti ya mathabu ma muingi ya kuria bunge na Nancy Gathungu aroiga ati marathiaga maratathi-ini magakora thukuru wiho magacoka magathie gucietha mathie kuria macinani gwetha magakora thukuru ucio gutiri na thukuru ucio ona gutiri kwagia gukiri uguo haha ni kuratwika ciringi bilioni 3.7 ni iretwo tau na hari mbeca icio ndagweta ciringi bilioni 3.5 ciaragwata iratumirwo mathukuru ma secondary o ringi ni uririkane ndoiga ni mathukuru gutari koguo hari icio bilioni 3.5 ciaragwo iratumirwo mathukuru ma secondary no tugithie hau mbeca kurio na njira teo tulio maundu ma githomo arutwo 163,500 aria marendaga uteithio wa ngombo iria cietagwo cia HELB matina heo na 10 niki ati HELB ndiri na mbeca HELB iroiga mbeca ni irathirire aya amwe ni arutwo athini muno na amwe kuratwika matikota gukorwo makiingira thukuru mwaka wa githomo kiambiriria wa university urambiriria gucokwo mweri-ini wa kanana CEO wa kamiti ino ya HELB itagwo Geoffrey Monari aroiga marari na utingiaru wa makiria ma ciringi bilioni 11.5 nikio arutwo matana kana arutwo marakinyanire gukorwo makiheo teithio arutwo 163 matinahe oro naki riwaya no mevagire aingĩ ona nikuga matigukorwo makiingira thukuru no muno tarora haha gatheti ino raiga arutwo 713 nio mahoete uteithio wa HELB ikiuga aca 713 ni maingĩha muno meguteithĩrĩria arutwo 322,300 thutha-inĩ onacio ndagweta 322,300,000 matiaheirwo uteithio angĩ 163 na makiria ma uguo marerwo mutikuheo mbeca tutire mbia
koguo matikuhoyo oro na keriu no mevagire kana hi maremwo magĩikare macio me ngathĩti-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ.